O niguo muciĩ wa Nairobi ũkũhanaga muthenya wa Sabasaba, muciĩ ũkoragwo na makĩria ma andũ milioni 5 ũrĩ na andũ atare. Aruti wĩra na onjoria matinahingũra biacara ciao, magĩtĩkĩra gũtharĩkĩrwo na biacara ciao kũbunjwo na gũthũkangio, ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Rita rĩrĩ onjoria nĩ mekwĩbangĩte kũgitĩra biacara ciao. Fimbo ici nĩ kũgũra tũgũraga na tũgũraga nĩgetha tuikare twĩbangĩte nacio na tũgekĩra reflector nĩgetha tũgakorwo tũtihanĩre na arĩa marandamana kana guns. Na ithuĩ gũkũ twĩtĩkĩrio na ithuĩ tũrute wĩra witũ. Twakĩrwo tũhinge nduka rĩ, tũtikũhinga tũinũke, tũkũhinga tũrũgame nja ya nduka citũ twĩgitĩre. Ona gũtuĩka rĩmwe maabitha a borithi nĩ maingagĩrĩrwo nĩ kwaga kũgitĩra biacara cia onjoria, rita rĩrĩ nĩ marutithanĩtie wĩra na onjoria na kũgitĩra biacara icio. Maabitha a borithi nĩ moĩ twĩ gũkũ, ona twĩ nao nĩ maratũrangĩra ona ithuĩ nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo twĩ na wĩigĩrĩrĩku na njĩra ĩgwete tondũ nĩ tũnyitanĩire na borithi ya gũkũ Central, tũkanyitanĩra na Kamukunji, tũgakorwo tũkinyitanĩra na administration ya gũkũ Starehe na Ziwani, na nĩkĩo ũgitĩri tũkũigĩte na njĩra ĩgwete ya mũthemba ũcio. Tũrarĩtie na OCS no agatwĩra ndangĩhota gũ station officers atĩ nĩ ithuĩ maragitĩra tũrĩ ithuĩke. They go in loud, marathiĩ magĩthiũrũrũkaga nĩgetha magakĩgitĩra arĩa angĩ. Ũguo na ithuĩ tũkona reke ithuĩ twĩgitĩre ithuĩ wenyewe tondũ andũ acio maroka nao matirĩ na mũcinga, marĩ ona mĩtĩ ta ithuĩ na mahiga. Onjoria mekwĩhumbĩte matonyo maramakũrana ta onjoria, amwe magĩkĩra nguo ndune na angĩ cia rangi wa kĩhuti nĩguo nginya maabitha a borithi mamakũrane. Thayũ noguo tũrenda na mũndũ wothe ũrenda kũrũrũngana athiĩ arũrũngane, no mũndũ ũkũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ucio niwe tũgũkorwo na ũhoro nake nĩgetha tũteithĩrĩrie anyitwo nĩ borithi athiĩ oerwo ikinya, tondũ hatirĩ kĩhoto biacara icokanĩrĩirio mĩaka yothe gũtuĩka kũrĩkĩagwo mũthenya ũmwe mũndũ agakoma arĩ mũtongu agakĩa arĩ mũthĩni. Nĩ ũndũ maugĩte marĩkaga rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mĩrũrũngano nginya rĩrĩa gũkagĩa na ũhoreru, ũndũ kũrĩkoragwo na mĩrũrũngano ya thayũ kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 37. Kitambo maandamano ilikuwa inaanzia huko Tom Mboya Street inapanda huko juu. Sasa maandamano ni kama imekuja huku na wenye wamekuja huku ni wezi. Sisi hatuna shida na watu wa maandamano, jenzi hatuna shida na wao juu wanafaitia rights zao. Sisi hatuna shida na polisi juu pia wao wanalinda nchi. Sisi shida yetu ni guns. Ithuĩ jurisdiction itũ thĩinĩ wa Kamukunji police station and hau niho tũraraya na OCS wa Kamukunji. Onacio wona twĩ nao hau nĩ borithi tũkwaragia nacio nĩgetha in case tũngĩgũa nĩ twahotererio no tũmahũrĩre moke. No wonaga ta hĩndĩ ĩno nĩ meka deployment ya borithi angĩ mena uniform. Ta rĩu last time ũrĩa twarĩ nao maumĩte KICC. No nginya twambe tũgĩe na briefing tũmenyane nao nĩgetha twahotererio kana hagĩa na gathĩna tũkamahũrĩra nĩgetha magoka tũgateithania. Leo nimepoteza karibu 1,100 kufunga kwa duka. So niko na uchungu sana. Niko na uchungu kwa watu wale wamefungiwa duka. Wale marafiki zangu wengine mpaka rafiki yangu saa hii amekuwa mwenda wazimu, ameshikwa na depression, ako hospitali kwa sababu alipata duka yake imefunjwa. Thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara iria ciothe cingĩrĩte gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgiria mĩrũrũngano kũhanĩka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene, kĩrĩa kĩngĩ kĩhĩngirwo nĩ wonjoria, agũri na endia makĩremwo nĩ gũtabania thũgũrĩ yao. Nayo thirikari ya kaunti ya Nairobi na thirikari nene ikĩaga kũngania igoti rĩrĩa ingĩronganirie korwo thũgũrĩ na wonjoria nĩ iratabanirio ũmũthĩ o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.